Umuthi twa hingura irathi ithatu irio turekaga renovation o kirathi tu renovataga na 400,000 na ici irarĩ irathi ithatu uguo nĩ 1,200,000 na no wona iria ciaikara wega cukuru no rĩu ũngĩmĩrora nĩ ikarĩte ta cukuru na nĩ ironeka ona ciana cia gũkũ nĩ irakenera rĩu itigarĩte irathi igĩrĩ tu nĩgetha renovation ikorwo yatuĩka complete na nĩ icio twarehe mbeca ciao nigetha marĩkĩrio nigetha ciana citũ ithomere irathi njega. Tuko na shida ya choo ya walimu imeegemea karibu kusink ianguke ndani zame. Ya wanafunzi wavulana imejaa na tungeomba kama kuna mfadhili anaweza tusaidia ili ijengwe, otherwise hivi karibuni watu wa health hata wanaweza kutufungia. Mvua kama imenyesha sana hatuwezi enda parade. Hapa mnaona ndio parade yetu. Ikinyesha ikijaa hatuendi parade sababu ni matope, imejaa na imezama.